Asante Bega. Kwaika. Asante Bega, thank you so much. Good one. Atokana Ajeta kwa Mike Mogera no tuhigura tafadhali itu ya muthenya wa muthe tariki nekeda mwaka ni wa 2026 mweri ni wa gatano. How are you doing? Kuma mwena wa mwana Kage, how are you doing? Anyire gathi guo thaya mukurwe-ini twende Kagonye kuria Tetu. Munatupokea vipi? Uri mwana wa Karatina uharurukie gukinya Nyahururu ri. Maundu mothe maigite kwiiga. Andu ao Karauheru. Andu akarau raigwa ni girigiri. Amaendelea mokite guka mwina ndege. Mwina ndege kwa heri batiri na ndege batigitie ndege mena mugithi. Mena boti. Boti mena yo. Nduthi cie kuopa. Na modo gasi. Kwaika. Waifu matiri. Tola pera karauni ba. Waifu matiri ohine kwenge. Ene hule kedute maria magoni. Thank you so much tafadhali yako ihuria tafadhali ihotanire guku Kenya na furaha na Kenya. Gakihoka wewe fitini wanokire wira kuria uthiaga uko chonjo majamani aje 14 supu rada uza weka kiundo Muthi tina wa Vero Junior othe kumwena wa Saya wa Vero Junior ko tuligithiria mwako kwa pa muthenya wa Thursday tukana Youth and Talent majamaa mejahi na dieria hapa ni 14 supu 14 bora tubenja ngoli yani nyang'anya nini. Abasa tatu kama ibada, moja breakfast, lunch and dinner. Tatu kama ibada zikwambia welcome na mwana ina mohoro tuna mudogo to Anti Fidelis waganga uko mwena wa Kiduto Production tuna Morini wa Goji na oho thini wa digital team tuna our lead team wa digital ni God on the Voice odo mwena kwala mena fatha bugu wa miremiri mugo taburo muzi na mohikio yo murahurwo na nyahunyu hehu kunywera ngwari kwatha nego turigithiria rumwe rwake haha turamuriguririe mweri last week kwatha andi mwikire backup basta tukama ibada kamira Vero ageretie machine. Hello Inoro, jambo kwero atia ungia akigawa inyeta tonyere TBT maneno. Yes na ndaigua na muganie tuna Vero Junior kumena wa Saya. Karibu Gora karibu na wanyonera ODWS yo mugaithie muraidi wa Kang'ara na Githena na Nakojogu no waki gogo karibu. Asante sana, karibu sana wakigogo ine. Kwaika. Rienda gutema thama hini ona hanini mathama wa Vero Junior. Haya, jambo. Hello Inoro. Welcome. Jamaa nyathira. Kwero atia Githena. Niye ndiye na kauru ndio goko Juja famwe. Welcome baba yangu, asante. Ndamenya patron muraidi wa Kang'ara ari mitambo ine na wajo ina kimuigwa hau na kei. Thank you. Waifu material ine kwenge muona. Waifu material. Tukinyana tugeru sabe tukaigua mashabiki mageni sawa. Ukira watho na mitaratara kundu guku tafarira yako ihurire kona mawatho na mitaratara woka we shabiki wana hau gatene kelwanya hunyu baridi. Aba tukaigua mashabiki mageni ni atia ya ndoa gai. Au sio? Thank you muganagiria gwatheka. Hello, welcome. Kwera tia jamo. Kwa gafiti. Usia ne John idia kuma kama kafi. Asante sana, karibu welcome. Welcome. Thank you.
Imo ya disat ni ya mundu mugeni mundu tare waigwe kamitambo-ini kuwa ndo the ageni aria othe baratira makihura thimu wacheni sasa wacheni musipige utikatame jigwe uru jiga ndioyaga thimu era kiga mugambo mugeni na natha makile live na Facebook page ya Inooro FM ni kushare tunaambia na welcome kuna share Recho Jega kama kawaida Roja Wanyama aja jamone doka kumwe na mokete go kuihura mama na muraga makuna nda thimu ino jigwe mugambo mugeni au sio Ongiyete okuigana moiki Oza Jomo anyuawa ke dinyuete kendo ni hende doka ni macharia moja mukurino wanyo ne geithi oko ni metambo asante wega dadi itagakinyika ko era kajira cero maya itimachikero thank you naigua wanyo dali ori doka Mureithi wa kwero asante sana Mavero Junior, how are you doing my brother? I'm doing good. Ate igwa hapo. Karibu sana kwenye mitambo. Tulikuwa tumekugojea kwa hamu na gamu. Hata mimi. Kwa kalibia lake mugabo. Uthaya kwero atia? Tiena ulu. Utiri bara. Na gaho kana tuhariria miga kindu gitu mwago mama. Na ginya. Machine ici ciothe ni ciaku. Mitambo ni yaku. Athikiriria ni yaku. Na muthikiria wothe handu hothe arumane waku. We ikanake uri okwenda. Sawa. Tujaribu si ndio? Nipe gita nisikie. Aya, nipe gita ni. Aya, nipe keyboard tusikie, nipe keyboard. Keyboard iko kweli? Haiko Fadhabugo niangalilie keyboard ifiki. Ngoja chaza tusikie keyboard. Ongeza sauti yake hapo. Aya basi, ziko sawa? Hebu cheza zote mbili sasa. Haya. Tiga rimwe na wako kiduirira nducia ngoro nisiga hotire tiga wa jaragirio kanjira gatiri mothe mekikaga nigonyo nega igoro ria maundu mothe we wigai wikaga magegani wiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyoira gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wireri nikumenya ndi nawe wi mundu wireri Leugo Dangaraira nigetha ngumenye ninyonete aria wikaga taku omahi nduragiria ithoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio ni ndathime iguru ria maundu mothe we wi Ngai wikaga magegani iyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyoira gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wireri nikumenya ndi nawe wi mundu wireri Leugo Dangaraira nigetha ngumenye ninyonete aria wikaga taku omahi nduragiria ithoma kumenye njiarwa ciao ciothe nacio ni ndathime
unimenyete kule wendo ni undu waku tu we baby ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kisi nĩ kĩndũ nĩ itarĩ ndona nĩramĩonire twamenyana kwari mũndũ na wekũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ waigire nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kana ti therũ nĩ twahikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie ithukĩ Mahati no Moi wa Mandela kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime Haya basi, thank you muda nyama dhasi tukane muda nyama. The upcoming upcoming yo tukama heko ndugu kunigana muda dieta rada yake. Tukamumenya kuria aumete tukamunyitira tari mushi wotu kinotana tunanyitira hichi siothe. Muda nyama dhasi the upcoming muka kundugu kutoka muhe platform unajibamba au sio? We expose those talents. Ishihidi toko mashinani. Asante bega. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kana ti therũ nĩ twahikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie ithukĩ Mahati no Moi wa Mandela kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime Ngathathe ndĩkĩagaga mũtagiĩra gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũaro menyage ũguo wacogotha menya kwĩyũrĩria na mũgiti ndakĩagaga rũaro menyage ũguo wacogotha menya kwĩyũrĩria Asante sana. Thank you, Father Bugu. Thank you, good. Father Bugu anajira job on the mitambo mweno. Father Bugu no technical team wetu nwe. Asante wega no robi ira mbere mitambo. Thank you. Twende kazi wavero. Mai no gete kando kaino katana. Na sukuru gotire thitima gakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũira tũrĩaga ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũira tũrĩaga Asante wega, good morning. Haya hodara kutomukira. Thank you kwa mwisho tugino sana. Mitambo na Inooro FM, how are you doing? Mko fiti tena sana. Mimi niko fiti, niko chonjo. Akitomukira kuma guku Nairobi mwisho tugino sana. How are you doing majamaa wote? Jambo nani kwenda kukadi upcoming kuja tunawapea platform sisi tunaga ubaya.
Haya basi tukijaribu. Na mitambo twa tunabera tukigeragia oro kidogo. Akigo netwa kidogo gitagwo kura tunajaribu. Ilale hesege munege. Yigitagwo jomo mwanya thira how are you doing? Ambije sio they are live na nyimbo tikageria kuma kondo kuto ndo moja poto nyitereire pande hiyo. Nyinyi wote ni wa power. Nyinyi wote ni wa nguvu. Nironogekera guocarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ ona njĩra-inĩ tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga. Thank you so much Maureen Gunjiri. Production team wetu is safi. Haya basi 1 2 3 kamata bazo shikilia hapo kidogo ndio tubetrole mitabo itorero ne technical team wetu tuko tugishokeria kahida katadishoho na mudo wetu Wavero Junior. Tuangalie mitambo kidogo daisi ni nyanya kaitu kideka mirogo itatu na igiri twende kazi. Mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanerio nake Oroto koina godere ke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanerio nake Oroto koina godere ke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanerio nake Kaguka Agedio Martini ena ibasha Reporta roronero makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Reporta roronero makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Reporta roronero makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Etwa koina mwana kyoyo otige koina madago zaida mundu nyobagirwo mukana maino Etwa koina mwana kyoyo otige koina madago zaida mundu nyobagirwo mukana maino Etwa koina mwana kyoyo otige koina madago zaida mundu nyobagirwo mukana maino Moshu Kedia wa Mugunyi Muthuri wa Kiama na Kegoshi Indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwa kwanjana tutire arika na tutioine Indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwa kwanjana tutire arika na tutioine Indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwa kwanjana tutire arika na tutioine Itere tonagirima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyaka ine dire daga monizo Itere tonagirima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyaka ine dire daga monizo Itere tonagirima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyaka ine dire daga monizo Nenye da dugumire Nairobi are biothe magitwaro nekigu na metoka yothe gikiro sheni Nenye da dugumire Nairobi are biothe
ciothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Iguruga gimokorwa nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokorwa nĩ ũkũrara kaĩ nyame tuĩkĩte mũrĩngĩti. Kũruga ngĩmokoiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokoiga nĩ ũkũrara kaĩ nyame tuĩkĩte mũrĩngĩti. Iguruga gima Ũkoiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkoiga nĩ ũkũrara kaĩ nyame tuĩkĩte mũrĩngĩti. Ĩmũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩainge na konji. Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩahinge na konji. Ĩmũkawa mwathi Ahingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩahinge na konji. ũrandũmĩire mũkagwo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩgĩaku. Ũrandũmĩire mũkagwo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩgĩaku. Ũrandũmĩire Mũkagwo nĩkĩ okĩana ndũrethire ire witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩgĩaku. kanjora thuo rũhara Jubilee kaigĩa rũirũ mũno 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 ĩna andũ a Karangatha Nyandarua handũ ya rũma. Asante sana. Asante sana Jitoko awa Karangatha ri borega muno kiritu ritagwo mwari uyu uratukinyiria wega tha cigana ni tha inyanya gatukideka 38 na guku cagurite ni cinia kwi nawe mucini watugirwo tana. Thank you so much muno gitwo Joan Chikegwa ajaje muno turakwamukira wega mama Ketaraja. Asante sana jamu thiki mweka mitambo ndiye jaribu inatengenezwa na technical team wetu makikinya kundu kunigetha matwike kidio gitagwo guturorera pande hiyo ingine. Asante sana muno gitwo Dubo mwiriro wako muthai Igodi Stefano. Thank you Dan wa Takitaki Joro geithiria muno gitwo Mohe asante sana tago Dillion ndiraje mtu akumukira wega muno makiria twina faith. Asante sana mugeithirie kama wa Mohe muno wona mwakimuona na hani tukura kwanira gari yurite gari yarikia kuiyo kuria mwena wa Rwaka ni KCK 021Q KCK 021Q ni aragiwa black na ni ya mudogo to Dagitari Kinuthia Jega au kwa Inoru na yero haria St Peter and Anne Hospital Rwaka diftarine wake haria mwana wa Rwaka itako St Peter and Anne Hospital mwana wa Rwaka ni matha mere mathiru ukiona gari no please reporta folithi iria ihakuhi KCK 021Q ni Subaru Forester ya Karawa Black na mwene ni Dr. Kinuthia Jega yero haria thibitari-inĩ wake wa St Peter and Anne mwena wa Rwaka. Please tugiririe kwanirira ngari ĩno handũ hothe ukiri ikituka kuoneka ni hurwo bica na tuhurwo tumuborithi-inĩ iria ihakuhi nigetha ngari ya mũrutwo Dagitari Kinuthia Jega ituike ya kuoneka. Ucio good ona mitambo yake agira mukijire nigetha tugicokererie thiini wa mogito wa kuihura tujaribu haya twende piga tusikie haya piga nipe gita Gordon pande wengine unaniambia unasikiaje? Haya. Inakuja sio? Hebu achana na keyboard. Zima keyboard kwanza tusikie moja tu. Cheza gita. Hura kuhura. Haya iko sawa basi. Shikilia gita. Piga keyboard tusikie.
Ziko sawa. Piga zote mbili sasa tusikie. Ziko sawa? Ziko chonjo sasa. Sasa kazi kwenu. Upcoming wetu itakuwa wa Vero Junior. Na muda wake wa backup hapa. Twende kazi sasa. Ngukuririkana mwendwa waima murango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtungire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Asante wega, sasa ni kusonga nayo vilivyo. Mchini watu kino sana Inoro FM. Thank you. How are you doing my guys? Idali tulia mbele tukihuni. Koronde mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku njoka hembelie mwendwa yanageria kayo ndiroria gwake mwendwa ũtukũ nĩ mũru kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Asante wega Father Bogwa, thank you. Good one. Tukisonga nayo vilivyo. Nilietioro wega tawega itakuwa wa Vero Junior mwenye wako Yulia Thursday. Youth and talent. Mwendwa ndioke wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Mwendwa ndioke wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Mwendwa wanyu mwendwa ndigatiga gũka mwendwa nakabanjĩrwo nĩ ndahingire mwendwa nakabanjĩrwo nĩ ndahingire. Santa Vega. Tukisonga nao vivyo hivyo. Ngoria nĩkĩ mwai wa Mandera gũtũmaga mũndũ arĩ mũgĩa kĩge ũgatũma wona mwenzako kainaina andĩragia nginyanĩro ya mirioni kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamwambĩirwo hawaĩ athekire mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka eno kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Ngoria nĩkĩ mwai wa Mandera ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka no ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ citi waku ndonaga marima marĩ thikarũndĩ kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamwambĩirwo hawaĩ athekire mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Arĩa maikarĩte nja ya wendo ũcio makĩria mamwĩtaga kĩrimũkĩre tondũ ngoro ciao itingĩhutio andũ na matingĩkoiga harĩa we mũigĩte kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamwambĩirwo hawaĩ athekire mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Asante wega, tukisonga nayo vilivyo. Asante leo jirani timukira temwena usiori. Ni mbaya au ni mbaya?
Nimwechiche. Nike mwai wa madera inge gweta reke na urege guka nonge uri rothimo ni city waku ndonaga marima mari Thika Road kumbe nä kä rä rä a ndamwombeirwo waä athekire muno muno ta kä rimå kumbe nä kå igua wega gä cacamå kaä wendo kä må tä a gå imå kia å rä a Dakika ni 14. 14 supu. Raf Mago, how are you doing? Idua kuinoa kama sharia John Chike kwa Michael Jogwa Kibregwe. Muthei ngoro cianyithere taira nä gå kiugo gä kä ngå må gä kone andå ndå maciaro makio magathakara nyå må ndona nyanja cianyu gä kå yå nä njingiarä tie mbeå mene mene rekei ingä meri caca ndwä kä rwo rå thingo nä ngayå thamaki wake wathira mene mene reke ingä meri caca ndwä kä rwo rå thingo nä ngayå thamaki wake wathira Etego Vero Junior na kume na woda. Tuwakana. Chomeni studio sasa. Chomeni studio venye mlikuwa mmepanga. Muthei ngoro cianyithere taira nä gå kiugo gä kä ngå må gä kone andå ndå maciaro makio magathakara ta nyå må ndona nyanja cianyu gä kå yå nä njingiarä tie mbeå mene mene rekei ingä meri caca ndwä kä rwo rå thingo nä ngayå thamaki wake wathira mene mene rekei ingä meri caca ndwä kä rwo rå thingo nä ngayå thamaki wake wathira atumia nyumba gwatia imata manyu muthamaki agiuka ndagakore mwirigitwo mwana wa ruriri wakahĩ ekĩrwo gĩkabũ akahitha rũĩ itanjĩ-inĩ Firaũni akirie gũka mene mene ndekei kingi meri caca ndwĩkĩrwo rũthingo nĩ ngayũ thamaki wake wathira mene mene ndekei kingi meri caca ndwĩkĩrwo rũthingo nĩ ngayũ thamaki wake wathira. Mama Ketaraju hapa kelele wewe, wacha kelele. Jamaa wake oni Ijikuti. Ndamwĩrorere ijohi ciakwa kũraiĩ anake a rũrĩrĩ magatuĩka ndũgatayũ nyũmba-inĩ ya mũthamaki Nebukadineza Ngai baba ndeithia wa Vero ngarũgamia ũhoro wa mene mene ndekei kingi meri caca ndwĩkĩrwo rũthingo nĩ ngayũ thamaki wake wathira mene mene ndekei kingi meri caca ndwĩkĩrwo rũthingo nĩ ngayũ thamaki wake wathira. Dakika ni 10 tuko tukinikiri thari turia mbere ithari yako ihuri ukonishinia kuhina muchini wa tugino tanajitagoja mwanya thira. What you doing man? Atia magoka kuria. Asante. Wako viti bidhamo. Kama dodo. Rũĩ kũiyũra gaki rwĩrĩ kagĩrĩria na kuna mũnyendi ingĩ mũtimĩa arĩkia kwanda mĩeri 9 yathira nĩagĩaga mwana ndaigaga no wendo githĩ oĩ maingĩ ndaigaga no wendo githĩ oĩ maingĩ. Asante bega. Thank you God on the voice. Rũĩ kũiyũra gaki rwĩrĩ kagĩrĩria na kuna mũnyendi ingĩ mũtimĩa arĩkia kwanda mĩeri 9 yathira nĩagĩaga mwana ndaigaga no wendo githĩ oĩ maingĩ ndaigaga no wendo githĩ oĩ maingĩ. Yaũcanũkĩte
kaki ndiamenyaga wi mutego wa kiyuko ndiamenyaga wi mutego wa kiyuko ate 1 2 3 kamata and thank you so much atoko wa Vero Junior Titebega tukisonga nayo hadi tabati ya makiri mitabo ine muliadua fata muno makiria nyisungeni hivyo atodu ntumwede muno midhamu wadudu mudugu tuo Mirisairus asante sana nitosho kalina mavero kahida gata kilishoho tulo mitabo turadhina bero withodeka ila tukurehere kidu tamu kidu nice kidu lovely au sio kidu tamu zaidi Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Mushi wa tuginotana basi nema mushi wa tuginotana tugetie dakika shikora dakika inyanya ya tuinekilitha ritoria mbere guku twina wa Vero Junior na mijeshi yake othe kire guku mena jaba hairahura piana na mundu wa backup wote wako fiti othe kumwe na wa Othaya muthenya Thursday tuagane youth and talent na kuigilia mundu wothe na kwa hapana tuwezi kufungilia okay yani kamiato yako sisi wenyewe tunakushikilia vilivyo good one. Asante. Nani wako kwa mitambo na ado mijeshi yothe ya live wako wapi wa jamaa wa live? Mirisairus, ema nipewe huyu. Huyu atukupei. Uliitisha hivyo last week. Na jana bado uliitisha ule alikuwa amekuja huko. Wewe kwani huwezi toseka. Mirisairus, wacha hizo maneno yako bwana. Wairua Masharia, thank you so much. In without any apology. James Bugu kaende sana. Timu Kuihuria tuko fiti tena sana. Cheza hiyo kitu. Hebu tuende sasa. Hebu wa Vero Junior turudi sasa. Wa Vero vitu. Ndiamenyaga wi mutego wa kiyuko ndiamenyaga wi mutego wa kiyuko Dirikana muthi kaki maito witũ kĩte kũjerera Nairobi aingĩire gwaku kaki ndigana gũkĩona maito thiĩ na maithe ndugĩire cai ndanyuagĩte mbaũ andugĩire cai ndanyuagĩte mbaũ Auntie Fidelis Wanganga, how are you doing? Wakaliro. Morning Gojiri webwega. Dirikana muthi kaki maito witũ kĩte kũjerera Nairobi aingĩire gwaku kaki wandugĩire cai ndanyuagĩte mbaũ andugĩire cai ndanyuagĩte mbaũ. Sasa sikia backup sasa, sikia backup. Hata jamani to ndio hata kuhake honi wao ishaga itoka hapa. Nimenye ndari utoro nigicukio. Makogetwa ni ndonyo no ria kwendire. Ukagio matiri ndonyo ya muthithi. Ere wathire ya muico no thie ngwage. Nimenyete utoro na moyo tikibandi. Kiria gia thirikari watekoya kingi. Rĩrĩa ciragia ingĩkua ngiuga ũragwo ũthiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete ũthiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Ũthiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete kia mami rĩrĩa ciragia ndari ngĩikio njera ũyũ ĩrũgama igoti-inĩ ũgetwo hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra wa Vero kĩndũ waku
mũrigo weragia nĩ ũritũhaga nĩmenyete ũtũũro na moyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo ũthiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete ũthiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete ndĩreciragia ndarigĩkio njera rũgama igoti-inĩ ũgetwo hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra wabera kĩndũ waku na mũrigo weragia nĩ ũritũhaga nĩmenyete ũtũũro na moyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watekoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkuo ngiuga ũragwo ũthiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete thiko ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete atia ati jamani ite musician wa kesho nikusikie mimi Julius wa Kinanda janira githane ku gatagati okay na guya munene ndũgeitharia wega wabero we burere Mora Manchester, how are you doing? Dakika ni 3 twakana wa Kinanda tuoni jamaa wa Kinanda mwendo wa gũita maithori nĩkĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendo na ciana citũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathũkũme ningĩ abija tikũndũ kũnana ĩrĩa gũkũ Afrika ningĩ inoro tikũndũ kũnana ĩrĩa gũkũ Nairobi Tũtathiĩ mwendo areke ngũtare hũthũ nĩyo ĩyũĩ ũmenyerere ndũkanatuo rĩtwa mwendo nĩ andũ a gĩcagi ũgĩaga cumbĩ na mũrĩa itarĩ cumbĩ gũtirĩ waigua kwĩte ningĩ inoro ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Nairobi ningĩ inoro ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Nairobi sikia baka pia Jomo inoro kodo nene irie gũkũ Nairobi. Hiyo ni Jomo sasa. Ndĩ ambere ndakuona mwendo ndakenire mũno ona kĩnyania na cĩko nĩ ũnyenda ithe wakĩrĩ iti ũgekĩra rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ mũgania hingũrire maitho kũrĩra ithe kũramũra nĩ woĩ nĩ hinya oneagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibu kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe Santa Vega alright Musufa mũgĩthekaga na rũme na ciana irio gũcũe no maithori Ngai ũrĩa mũthũra muoyo nake ndakĩrĩ njereri wathũrĩagĩra thĩma nawe terere ithe kũramũra nĩ woĩ nĩ hitha waneagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibu kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe ngĩwendete macũ na iembe 1 2 3 kamata yes thank you ati kuri agwendete ki macũ na iembe macũ na iembe tatoga macũ na iembe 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 na iembe gũcũna macũ na ihembe macũ na ihembe ihembe rĩa ũkĩ gũtarĩria ũguo nĩ kuga atĩa basi tino tangaja thaici nĩ cihandĩtwo ĩgathakĩra tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na Aunty Fidelis Wang'ang'a thaa ici nĩ thaa 9
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Oro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Akenya nĩ morĩtio kwĩyumĩragia cikaro-inĩ cia kũruta mawoni megiĩ kũmbwo kwa mawatho ona kana tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtonga wa bũrũri Dr. Boniface Magoha augĩte nĩ kũhĩtũkĩra cikaro icio thirikari yamũkagĩra riboti ya mendekithia ma tabarĩra iria irendekana hamwe na bajeti yacio. Na ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria, nao mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthemana na ciĩko cia wĩkinaĩ na ngahĩha makĩhũthĩka nĩ ateti. Thĩinĩ wa gĩkaro kĩa Gumzo la Uchumi Mashinani, mwandĩki mũkaru ũyũ Ndagĩtarĩ Magoha acemanĩtie na atongoria a kĩndini kuma Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio athingatĩte mũingĩ kwĩyumagĩria gũtarĩria mabataro na merekithia mao matabarĩra iria marenda thirikari makinyanĩrie. The voice of Wanjiku, the voice of Boda Boda Mama Mboga does not find itself in the plan, then it will not find itself in the budget. The voices that are come from the bottom inform the policies, inform the decisions, and inform the budget. I am the PS Economic Planning. Anything that is not planned cannot be budgeted. If it is not budgeted for, it will not be implemented. Magoha augĩte thirikari ĩtacũkĩtie makinya ma gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria marakinyanĩria na iria maratanya gũkinyanĩria kwĩ mũingĩ. They are appreciating that because of this, the misinformation and disinformation is no longer what it used to be. And you'll appreciate during budget, the recent budget reading statement, the finance bill, there was a lot of propaganda. But because of these initiatives, people were able to ask questions. We are able to clarify what is there, what is not there. Mwandĩki mũkaru ũyũ nĩ acokete akoria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngahĩha. Merĩrĩ ĩranyitwo mbaru nĩ kamishina wa Nairobi ya rũgongo nĩwe Simon Osumba. Vijana wetu, tafadhali tunawapenda, usikubali kutumika vibaya. Ule anakutuma muulize aweke kwanza mtoto wake mbele ndio muende pamoja na yeye. Kama hawezi, jiulize ni kwa nini wake haendi. Tunajua kuna vijana wetu ambao wako kwa sekta ya bodaboda, kuna wakati wanatumika kwa njia zisizofaa. Nafikiri tumefanya mikutano kwa sababu tunataka wakuwe part of ile community policing ya hizi sehemu zetu. Ndio watusaidie wakuwe mstari wa mbele kuhakikisha kuwa sub county zetu zote kwenye region ya Nairobi iko usalama. Nono kiroro uguo mwandĩki mũkaru wa thirikari cia matũra nĩwe Michael Oikenu nĩ ũrĩtie kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ. Tuweze kushika familia na kuweza kuongea na watoto wetu. Hasa kwanza wakati msimu wa masiasa na mambo kama haya, kanisa inafaa kuwa kabisa dhabiti kuhakikisha kuwa na preach what is right. Handũ-inĩ Inoro FM njĩtagwo Njathani Kamau. Atongoria a makanitha kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtie thirikari kũng'ethanĩra na ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩtharĩkĩra na gũthoga thayũ wa mũingĩ. Maugĩte ikundi ici irathiĩ na mbere na kũrerwo na nĩ irĩcoka kũrehe wagagu bũrũri-inĩ matukũ-inĩ maroka. Wachiko wa Kieli nĩ aratarĩria. Atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mokĩrĩire wongerereku wa tharĩkĩra kanitha-inĩ, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrahotomia wĩyathi wa gũtungata, makiuga harĩ bata nyũmba cihoerwo kũgitĩrwo mahinda marĩ mothe. Nyumba ya maombi ni mahali pa kuheshimiwa, na tungeomba sana wale ambao wanahusika na mambo haya ya nguni waweze kuachana na tabia kama hiyo, kwa sababu tunajua kanisa ni mahali ya amani. Wameingia mpaka sasa makanisa kadhaa, wanaingia kwa mahoteli na kuchukua simu za watu mchana peupe na wanaondoka. Tunaona ya kwamba kuna usalama ambayo sio nzuri. Kwa hivyo tunaomba sana vyombo vya usalama yachukue majukumu na kulinda nchi, walinde watu, walinde mali yao. Oho matetetie unyitani wa migwate kuri mbeũ njĩthĩ, makienda thirikari gutigirira ciĩko ici nĩ ciahukio kaimana. And we as the church are not happy
with the leadership of the police and the internal security of the nation of Kenya. Don't support this thing. If Mr. Kanja is not working, please put another Inspector General of Police so that we can have a peaceful nation. Maugete nĩ nginyagia thirikari yarahuke na kung'ethanĩra na ikundi cia nyanake na iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ mbere ya ithurano cia mwaka twerekeire wa 2027. Tumeanza kurudi katika hizo era za Mungiki na Kayambombo na hizi sekta ambazo zilikuwa zinakozesha inji ya bani. So nisema kwamba kile ambacho tunapanda kama inji kitatuletea matatizo makubwa kama inji nyakati zijazo. Manake mambo ambayo tumeanza kuyashuhudia katika makanisa yakitendeka kupitia hizi goons katika ibada za mazishi na katika mikutano ya kisiasa ni indicators mbaya ambazo zimeanza kumulika 2027 kama hinji tumeanza kuhofia. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tatuirio cia more nake umenyekana we wake utige gwetia nake ndugakorwo nduri wake njitagwo kanda ya gituro na urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jemo wa Nyathira. Githati kigi ni gia kuihuria aria ndirehereire wira hwai ati umuthi ni ngumandikithia wira riugirai maratathi manyu ndire na wira nie ni Njohi iraragia ndire na wira nie ni Njohi iraragia ino nyamu ni andoria matuhu ndiratuhukire ndekera iti kwenda ni Njohi. Jetagwo Bio wa Wambui mwanake wa Shushu mubui wa Mbaria Thumbi na ndirathikiriria kuihuria na Jomo wa Nyathira. Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana. Ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hagitire. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko matheire kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Minister wa Wonjoria na iganda rikinyanju-ini gwite bũrũri wa Kenya ni wihandite niguo kugunikana ucenjia wa Wonjoria thiini wa thi. Kinyanju gwite thirikari iraigithia hari uhuthiri wa nenda-ini ukinyanirie na kuongereka kwa ikiro cia magetha. Minister ugite kuongereka kwa Kenya ria mena thimu cia kiriu ni kuhotithĩtie gukuria Wonjoria wa nenda-ini na kuhotithia Wonjoria guku bũrũri-ini gukinyira thoko cia kimabũrũri.
The growth of digital trade also is likely to spur growth, noting that mobile penetration and internet has become a reality within our region, and therefore much more still needs to be done. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩa ũkinyanĩria wa barabara, reri ya mĩhang'o ya mĩthiĩre na Kenya ĩkorwo na ũhoti wa macindano ma wendia wa indo nja wa bũrũri. Kenya is also investing heavily in the area of mining, which requires heavy logistics, processing of those minerals within the country, and later distributing to other parts of the world. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria kuma kaunti ya Narok nĩmagunĩkĩte na njĩra nene na wonjoria ũgathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa mathako ma arutwo a secondary cia gĩtaro kĩa Rift Valley marĩa marathakĩrwo iharo-inĩ ngũrani thĩinĩ wa taũni ya Narok. Wonjoria makiuga kahũa kao nĩ keru makĩria ene mĩkawa arĩa marutaga wĩra wa kwendia nyũmba cia agendi nĩ ũndũ wa namba ya arutani arĩa mararũgamĩrĩra mathako macio. Mwandĩki witũ wa Nyoikia wa Mbogua ena ndeto makĩria. Maugĩte biacara ciao nĩ ciũkĩrĩte na njĩra nene kuona mathako maya nĩ magucĩrĩirie nginya mũingĩ wa Narok na thukuru ici cia kaunti 14 arutwo nĩ aingĩ makĩhoya mathako ta maya kũrehagwo kaunti-inĩ ya Narok. Tunashukuru kwa hizi games za regional football zimekuja hapa Narok sababu tulikuwa mbaya, but kwa wakati huu biashara iko juu, imekuwa mzuri, so tunafurahia sana na tunaomba hata kama ni games zingine zitakuwa hivyo. Watu wa biashara wote wako vizuri, ukiangalia wale wako na guest house walimu wanalala, wale wako na mahoteli watoto wanakula, walimu wanakula. Indi amwe makiuga na kahua kao gekeru kuli na mathina maria maragerera magutunywo marikia wira. Unapata umepiga client picha, yeye anakuambia atakutumia, akutumii pesa na anataka umtumie picha, anakutoroka, anachukuliwa na mtu mwingine. So kwa wanafunzi pia wamekuja, tumewapiga mapicha. Aheani ya nyumba cia agendi makiuga matire magetha uria maragetha kuona nyumba ciao ire na andu kuona irihitwo nginya mathako maya magathira. Mimi naitwa Resian Munteta, imetuletea biashara, rooms zinabukio sana kwa wingi, hata saa zingine wateja wanakuwa wengi kuliko rooms na tunafurahia sana, tujaiona kitu kama hii. Mbeleni tulikuwa tunapata wateja wawili mmoja, sasa inajaa fulifuli. Hii ni kitega uchumi. Hapo mbeleni tulikuwa tunapata pesa kidogo sana. Ngiripotera mucio gotugino na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogua. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira, nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Hello. Eshiro, horo waku, enda gũkũria atĩrĩrĩ. Eshiro wĩnama, ndatũma fĩa nĩ ũgũka, kana ũkũndidia, iteji ya gĩthũrai, torĩa ndekirwo, nĩrindiwe makunĩke, na ngĩhĩta atĩ, fĩa ndigatũma rĩngĩ. Miteni pole, maria wonete nĩ maingĩ, njĩte kiatu, batoma fĩa nĩ ngũka, ikuishi wendo, wa Facebook nĩ ũgwati, batoma fĩa, kurara wiko no tete. Iwikaraga ku, norutaga wĩra ũrĩkũ, na kuma kwanyu kũrĩha mbeca cigana, ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana, na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro. Tũgĩcagi nĩ mwena wa Thogonoi, nĩ kũrĩ thĩna wa thitima na network, ona ndatuĩka mtenja wendo kamage, ũnjeterere kĩnyũmba na ndũkanoge. Ciugo icio ũraria njĩrĩtwo ningĩ nganoga, nawe warĩa ici menya no gũkũrogithia, nĩ ũrĩ na bengi
kana mũrata ingĩmenya nĩguo ndakwaga ndĩmũkore na rwanjora Irena bege tigena toraria nayo tumanga besha munyendi gotana tuka atire fata wakuoga nyokondogithia onani maite dinafata wagokuana Iwona wakinya Githurai ya 44 Tonya kwa Jerry Wauji nego koyera Wakinyo mwere Nikazi ni ya salimu Nego gotu Haya basi tena Mavero Junior nijaribu sizipati hukumie huko sizipati hata ziko chini nipandishie hebu cheza gita peke yake hebu achana gita cheza keyboard tabadi imepanda pandisha volume yake haya basi cheza gita ongeza volume ya gita hapo iko mwisho pande yako iko mwisho haya basi chezea hapo tusikie chezea haya basi tumerejea na Mavero Junior Koro-inĩ yakwa gĩakuua ciro na koro nĩ ndahĩtia ndario njĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro ciro Abe yo gĩakuua ciro mĩtugo yaku mega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikarania kuonaga wĩ gwakwa nyũmba nĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo Wambere ngwendeire kĩo gĩakuua ciro mĩtugo yaku mega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie kuonaga wĩ gwakwa nyũmba nĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro ciro Joro Finest basi sikwenda kuganithia na ithuĩ lakini sisi ni akina nani wambere ngwendeire kĩo gĩakuua ciro mĩtugo yaku mĩega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie kuonaga wĩ gwakwa nyũmba nĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro ciro asante bega Arusi Ng'ang'a mwana utawala Naomi Mwagi, how are you doing? Tino kai mnachoma studio. Bwana utuonyeshi watu wa keyboard na mtu wa backup usione kwala. Kwala ni wewe machine ine. Mogathi watuĩka ndũkĩiganaga nĩ wewe kĩrire wendo kĩgesa wendo witũ nawe ũgĩcambicũka na nokĩora biũ wĩnayaga mũhĩti wũi mwendwa soni mwendwa soni mwendwa soni niwe watũmire thoko ĩiname wũi mwendwa soni
mwendwa Soni ye gwitũ ũthaya ngoma itithĩnjagĩrwo. Atia. Nayo. Utukono wa mikweko karibu. Nako. My brother. Ere wa menire na ũkĩndiga. Korwo nĩ ndakuire ngĩrĩ mũbuthu. Ũgĩtiga oraga kinya gĩa cũcũ. Nĩ ta wakĩendaga ndigĩrwo kĩrumi. Ĩwĩ mwendwa Soni. Mwendwa Soni niwe watũmire thoko iname. Ĩwĩ mwendwa Soni. Mwendwa Soni ona hiti nĩ ũĩ arũme nĩogi. Ĩwĩ mwendwa Soni. Mwendwa Soni gwitũ ũthaya mangoma itithĩnjagĩrwo. Akerere guona gwitũ Kiambu thĩnjagĩra devils. Takagi ujinga zikileta kichwa na kupiga hedi. Na kupiga hedi vilivyo. Thank you so much. One komera itare harĩ mũgumo. Rĩrĩa wamenire nĩ ndakenirwo. Ĩwĩ mwendwa Soni. Mwendwa Soni gwitũ ũthaya ngoma itithĩnjagĩrwo. Ĩwĩ mwendwa Soni. Mwendwa Soni gwitũ ũthaya ngoma itithĩnjagĩrwo. Ona gwitũ. Asante bega. Twakana. Kwatha no alituligithĩria rĩmwe. Nĩmũkũhũrĩra kwatha. Nĩmũkũhũrĩra. Ndũkĩarie mũnene. Aria na microphone. Nĩkũhũrĩra kwatha. No nginya. Ũhũrĩre kwatha witũ. Ũyũ nĩ witũ gwĩciarĩra. Nĩ kĩheo gĩkunũku gũkũ mũciĩ wa Tugiro Tana Inooro FM. Kwatha lazima trend. Na Mwangi kuma mwana wa Githumu Kadarati hamwe mũno makĩria Jomo. Geithiria Rosi Ng'ang'a. Wena wa utawala. Kajeri Master Song tuko safi. Eyo ngena karera gaikeke rarĩtie gaikie ndũgagĩkahũthie. Ndũgakorote na karakorote na mũtĩ tondũ no karũme. Atete. Na ĩrĩte ndĩ mũgĩno ĩndĩ ũgĩ wakwa ũgĩturuma iga. Enereirio nĩ kĩhiki twanyuaga nakĩo ngakĩrare gwake. Nyũmba ũtarĩaga mwana mũtigana nayo. Aterere gũkũ nĩkũ. Mũthenya wa Thursday. Oh, the upcoming. Ũngĩona karera gaikeke rarĩtie gaikie ndũgagĩkahũthie. Ndũgakorote na karakorote na mũtĩ tondũ no karũme. Na ĩrĩte ndĩ mũgĩno ĩndĩ ũgĩ wakwa ũgĩtiri maiga. Enereirio nĩ mũhiki twanyuaga nake ngakĩrare gwake. Nyũmba ũtarĩaga mwanake tigana nayo. Wachana nayo kabisa. Takuja kupigwa mahedi huko, mahedi. Utanyoroshwa mahedi kuletwa kwene. Aigua kwatha. One who? Thank you God on the voice. One ine hau. Twakana. Hapo kwa bia badi. Nindi hora lead guitar. God on the voice niwe wihale kipindi. Rĩaga ĩwanza mũtigana nayo. Ndehaga ciothe ni. Father Bogwa uri horaga piano. Father Bogwa niwe piano. Aya. Na kama mkuja niwe dancer. Hebu piga hiyo giza. Hebu. Gita imepotea. Hiyo sasa. Imerudi. Twende. Iko sawa sasa.
Ateno kila studio wetha hetie. Ni kwatha. Mwale wa maitho tigagwĩtigĩra wa mona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ ũguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũrĩa twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩraragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ndingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Mwena wa mwili wa Gatundu. Ate marauga atia? Mundu kile studio itha hitie. Kuna mtu ambaye hasi. Mundu yo abaka. Kuna mwetikia. Kuna mtu si musafi hapa. Mundu utetheretie gundu guku. Enehu. Maito wa irima thire no tuko tamunĩka mengu narigitwa rigicanĩire ũthoni akĩrathie na mũra yũre ĩmũrinde makinya barĩ ya mũkabiũ kabi ndĩ mũhũnu mũtu gĩathĩ acenga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũya gĩatũraga kwa ngatha. Oyo wa backup tulio hamwe kweli? Oramutegalia muno. Huyu mtu wa backup tuko pamoja kweli? Oyo dogo akima kule kumite leo. Arina shigo imwe imwe. Takwa Dani. Dani. Takwa Dani kiyo. Twende kazi sana na mwakisha. Iza nani babakigire bohegecire guku. Thakere tugitire kamirongo 27. Na tondo ruthuko runungaga ruri Kenya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ akambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba akĩhotera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na ndarĩ wa gaitũ. Asante bega. Good one. All right. Yes. Ateja moja thira no weine. Kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia kampeni ya majamba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga. Cokera hau rĩngĩ. Ate cokera rĩngĩ. Twende ate. Kampeni maya njamo ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Cokera rĩngĩ hau nĩ hena ki tuthi hau nĩ hena ki twende kazi hau maita matatu hau. Kampeni ya njamo maya ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Rĩngĩ. Kampeni ya njamo maya ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Kampeni ya njamo maya ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Makĩakana njera njomo bitũ ahũrwo atwarirwo mũcarĩ atekũigua. We paga Thibu ĩno amocarĩtho nginya hau we wacha iyo rĩu eheria njomo rĩu hau eheria njomo rĩu cokia ũrĩa wĩ waho ũrĩa mwene wacha bebe. Kampeni maya njomo maya ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Makĩakana njera njomo bitũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekũigua. Ĩkiuma ngo-inĩ riboti ĩgĩũka njomo ndarĩ ona ndarĩkirwo arĩkie cĩrĩekaga. Wacha iyo atatie kũraga mwana ũrĩa ũngĩ. Tagwo Vera Junior. Twakana. Danso na mũgũtĩrĩre nĩ akinya rĩu nĩ muoyo. Ekĩre mĩndĩga. Kampeni maya njamo maya ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Makĩakana njera baba bitũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekũigua. Ĩkiuma ngo-inĩ riboti ĩgĩũka njomo ndarĩ ho ona ndarĩkirwo arĩkie cũ ĩrĩekaga ona ndarĩkirwo arĩkie cũ ĩrĩekaga. Ĩinoro twende nayo. Thank you so much Wavero Junior. Mugure wa Karoiro
Arume muno kiubana ni uge muno Niko nyingi cionekete na no umbani Mari uyu riria tukwaria therera ngoro No nyende gutura thino ndina magego No nyende gutura thino ndina magego Atiyo kijana ako sawa. Anahitaji vocals hapa kule. Neyoneire rukungu njukite inoro Ogo itwanjitite tukone muka Machomo itwanjitite tukone muka Katheno matiganite tameketa tu nicho ya masaria Ate wakile tate dikawe. Joy ni arathire Tigana Joy we. Tigana Joy ni ukwirumithia. Ukwirumithia ĩ. Joy ni agutigire ni yaku. Ukwirumithia ĩ. Munene. Oikio kaugo haria nenda-ini. Akonde hani horerete. Okwihorerera tu kuria kwa mbari citu. Koja tabia tiro atigirwa niki. Wenda inawe munene. Ruida munene. Atia. Neyoneire rukungu njukite inoro Machomo itwanjitite tukone muka Katheno matiganite ta meri itatu Makioyana na Wathero reke turimwo Makioyana na Julia thie reke turimwo Ni ufatie. Makioyana na Julia thie reke turimwo wa keyboard. Asante Bega. Mugore wa Kariro uko set by 1 2 3 kamata. Thank you. Good one. Leisha dito ya keda. Tukidega mirongo 31 tabututhie metha-ini ya mohoro na mundu gitu Mugore wa Kariro. Mugore. How are you? I'm well. Mimi niko salama. Uko standby. Kibaridi tu ndio nini? Kibaridi kiataka supu. Supu ya muteta. Utanywa supu ya muteta? Supu ya muteta. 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 Thufu wa muteta. Ni uriku cio? Ni thufu wa mahindi bone soup. Afu kahurwo wega na muteta. Muteta ni hub. Oh, ni mugagatio. Acha ti kugagatio ni hub. Ni ta mwarubaini uguo. Ni usapuraya. Ni usapurayaga. If you hatire kalitare kuruku. Ukwenda thufu kana ukwenda bone soup na mahindi ma thufu. Na mulima. So hiwa ithabethi ni andeithagia kumenya riri. Indo iria ingigucia kuma mwena wa gwaku na ndigwite handu agwetete thufu wa muteta koguo twarumena na runyararano ndagiteithike uria gwika nyambe ndimurie murie kana onywe bone soup njega muno ni undu wa haria gatombo ino haria guo gatombo-ini haria guo bone marrow ni undu wa calcium so karugo kugerera kamuteta very nice niguona kana niguikia order tutojuke naguo rucio thufu gikukunegera mahindi ugetherukire we ukona kindu rende mendi na mahindi mende magatherukio ria mbere makaniko ria keri ria gatatu ruwe niki uranyenderia ni mahindi mau ni twitaga thufu mahindi mau nigetha tondu ndingioya kuria kunguhiriirie nguciri cia gwitu ndugi niki ngodonia rau Godoni ni acamite ndaririkana riri mundu ena thire wakwa wa mahindi mundu ena thire wakwa wa mahindi nikio ndaririkana ndaigua gwata ndaririkana riu ngwenda kuma niki na twakirikanire wiki ino bone soup kioguo na kunengera rucio kitugwibanga na tukiuma riu ri mathire manyu mahindi mutigugitania baadaye ona anti ni gubatara mahindi ma thufu mutireke nie nyambe njigire kiharo twende michezoni nĩ tuva wa mathako. Nice bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kirabu kia Watuka Lila kakuma itura-ini ria Watuka Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Riu nio jaba sherigi ya Central Regional betika FKF Zone D o ni thutha wa gutiriha rigi ino weekend thiru mamathite point 38 thutha wa ngucanio 19 Watuka magikiria mayo na mituki Shofco FC ya Nyeri orona point imwe tu kuona marahurire wins 12 gutegucanio ithano na draw igire peke yake. Muwasco FC ya Muranga
reganirire na baithato Super Roots nao magikara ndagatika na bainya. Karura Community FC, Thika Santa na Romeo FC ikirekia ire cia gatano gatandatu na mugwanja na mutaratara ucio. Irafu cia Mega Stars, Tinganga Black Wolves, AMG na Nyuki, Kubali FC na Kabuku Sundowns akuma zone ino ikiharurukio gathi ginya thiini wa rigi cia county kimera agiukite. Na timu cia mabũrũri 18 muthako-ini wa gucocera tutaro niyo water rafting ihurite kabe mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a rũĩ-inĩ rwa Sagana rĩrĩ macindano mathi ma World Series mambĩkĩtwo ũmũthĩ. Muthako ũyũ na ũrĩa nĩ mwerũ makĩria maitho-inĩ ma Kenya nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa bũrũri ũnyitĩrĩire na njĩra nene kuona nĩ ũraruta mĩeke ya gwetha ũboco harĩ mbeũ njĩthĩ. Kenya yonete mweke ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gũthagania mbĩtĩka ici kuona rũĩ rũrũ rwa Sagana nĩ rumwe rwa ruria rwagĩrĩire mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ kwaga nyamũ cia maĩ-inĩ kũrĩa athaki maraguthurana ũraihu-inĩ wa mita 300 makĩng'ethanĩra na nditi ya thibidi ya maĩ. Ngucanio ici igatirihwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩkĩ. Na kiharo gĩa Kimushu Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria arutwo a mathomo ma CBE na arĩa maracagũra mathomo megiĩ mathako thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo kĩao. Kiharo gĩkĩ gĩakĩtwo nĩ thirikari nene na rĩu gĩkirie kũhingũrĩrwo mũingĩ ta ũrĩa Faida Tupu Moses Gige aratũtarĩria kuma mwena wa Thika. Kiharo gĩkĩ gĩa Kimushu kĩrĩa kĩ ward-inĩ ya Kameno Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu kĩrĩkĩtie gwakwo gĩcunjĩ kĩa 90% gĩgĩtanywo kũhingũrĩrwo mũingĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. The field is complete. We have planted grass. The stone pitching has been done. Red soil has been poured on, and then we had the grass planted. But we have a small challenge in terms of water, and we expect that to be addressed by the government. So the whole works is about 90% complete. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa kĩharo gĩkĩ, mũmbunge Alice Ng'ang'a akiuga wona kĩahingũrĩrwo mũingĩ nĩ gĩgũteithia kũgacĩrithia nginya mathomo ma CBE. CBE kuna zile courses zinafanywa na watoto zinaitwa sports, sio kama before, na watachagua wakipita grade 6. Kutoka hapo hiyo ndio inaitwa pathway ile watachukua mpaka wakiwa secondary school. Hii uwanja watoto wetu wale wote watakuwa na talent ya sport. Aliyo the mao kona talent ya sport. Marire hao hado hariku. Tondu he mundu giko ni mwega na volleyball, ugina football, no turute swimmer haha kana tiguo. Atongoria mwena uyu makiuga ona ni gikuhuthika hari gukuria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Kitu ya kwanza itatengeneza ekonomi ya hii area. Watu wenye wote watakuwa wakikuja kucheza huku, watakuwa wakikula kwa hoteli huku na bado wananunua vitu kwa maduka hapa. Kitu ya pili, Mama Simba Kenya umefanya, umetuonyesha venye kazi inafaa kufanywa na viongozi. Hii ndio kitu itatusaidia kupigana na madawa za kulevya. Watoto wetu wamekunywa pombe lakini saa hii umewasaidia. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa. Muthia njorua ya thĩ ihenya rĩa kilomita 10 mwena wa Nyarari Agnes Ngetich rũciũ rũrũ rũrake arĩ kĩharo mahenya-inĩ marĩ ngumo ma Diamond League mũrurumo wa Monaco. Ngetich agakorwo akĩguthũka ihenya rĩa mita 300 kũrĩa akang'ethanĩra na Kenya Gita Faith Kipyegon oro ũndũ ũmwe na aiki kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Kenya maratoboka ihenya rĩrĩ moimĩte hotani-inĩ wa ihenya rĩa kilomita 10 mwena ya New York rungu rwa ndagĩka 30 turuma gĩbũgũ mũgwanja na rile bũrũri-inĩ wa Faranja ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 28 turuma 5 Agnes Ngetich ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa 3000 meters ihinda rĩake rĩega makĩria arĩ ndagĩka 8 sekondi 23 turuma 14 iria ahũthĩrire mwena wa Miami Grand Slam mwaka muthiru mweri-inĩ wa gatano. Abamba mwana michezo uko niko iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mugure wa Karuire rĩu gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa majina anaitwa Joseph Charo aka Bellerin. Mimi kwa maoni yangu naona kwamba hii mechi ya leo kati ya Faransa na Morocco, Ufaransa wataweza kuwa washindi kwa sababu nikiangalia kikosi cha Ufaransa jinsi kilivyosheheni miamba ya soka ni sawasawa tu na upande wa Morocco, lakini naona kiupande wa historia naona Ufaransa ikiongozwa na Kylian Mbappe wako na uwezo na asilimia kubwa ya kuweza kuibuka washindi wa mtanange wa leo. Shabiki Sport.
hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa mathako na Noro FM. Haya basi, thank you. Tuko kuna mudo gitwo wa Vero Junior. Yes, aya. Daliri, ngura kuhekanya ugeithia andu eri kana atatu. Na turi kuria koragwo kuria njiri ni uthaya. Kuria thaya. Nigetha tuingira rwimbo-ini ri ni guthie hadi tamati. Kwa thandange ina guku umuthi. Yes. Okay. Riu ri. Njira wa Vero Junior. Na we muhoreri baba itu. Ni ngai. Njira wa Vero Junior. Yes. Kuria gwito uthaya handu etagwo Gikurwe. Na kuria kiba kiumite naku. Riu ri ni ngora kwithia jeci yothe ya Gikuria ya nduthi akina Robert me haria ruru gutimageithike muno kana etagwo Kabuda agithike muno. Ngoda kugeithia mundu witwo Dan Kim, ngoda kugeithia Madam gwitwo Mrs. Wahito ciana nyina Dan Kim haria iria-ini. Yes, ngoda kugeithia all my cousins kwa ujumla. Ngoda kugeithia Julius wa Kinanda etagwo Julius Kirato. Asante bega. Yes, na brother chakwa kwa ujumla mageithike. Okay. Wewe gotumira ngeithi. Thank you. Ni sawa tu zitafika. Acha yale yake lele. Akirike muna mutumwe ntwamumisi muno. Thank you. Yes. Kuma ko wetagwo Dan Kim Wahito. Yes, kuma ko thaya. Wabere ni gutumitwo ngeithi. Sire. Ni kaini tugetagwo Ani. Ya kuma kule Chika. Wake ni kugeithia my mom. Yes. Ya iria-ini factory. Na Faulu wa Mogi wa Muiru. Shushu kwa ujumla. Na Daniela Ella. Hali hadu hetagwo Ruruguti Kilimanjaro. Thank you. Unatuweka mundu gwitwo wa Verori. Ni tukubanga muthenya wa Thursday koragwo upcoming othe. No kuhindi gwitwo wa upcoming. Ndigiro ya upcoming. Ugithiru handu uthome tu vocals uguo wega kahora. Na turimbo tuketuhorerete na instruments cio ciagirire ri. Hindu ingi gwita ri ugoka tuike artist of the week. Shuma fine no riu ri. Yes. Ciatugithia kidogo. Tiri na problem. Tugucokera. Tina problem. Tumere uguo. Twathi tothoma tu vocals hanini ri. Panel beating hapa kule. Alafu tukeru hindi wegi uka artist of the week ruke we stars ndio abasi nitwakira munegu kakuko kwa Inoro na ngai omwe korathime kuria social media magwitaga atia manjitaga wa Vero Junior YouTube kwa jade na rwimbo rweru hau YouTube ni ikukuhutiria no ngeroro hutie kidogo sawa no mbere daya mundu uria gwitwo Auntie Fidelis Wang'ang'ari ona cihanda wega thaa 10 ni eguka mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Bas IBC kuruta mukana wa gukanja ithurano nini cia gicigo kia bunge kia Olkalau muingi wa gicigo kiu ukinyururia itanya riu. Na wa Kenya kuruta mahitia uteti wa mahaki na uhuthiri wa nyanake. Naguo muingi kurio wiyumiragie cikaro-ini cia kungania maoni megie tabarira itiganite. Ona cihanda wega thaa 10 Auntie Fidelis Wang'ang'a ni ukana macio na mangi maingi maria arathii na mbere kuguthagathagira. Macio na mangi maingi ni mutu gutamburukiria ithaa rihanda. Basi wa Vero twende kazi hadi tamati. Asante sana wa Vero Junior. Nigutera huko kwa Inoro FM good one. Nimejeshi kirego ku thank you kuma mwana wothaya. Tukimalizia dakika 15 non stop. Yeje tagoja mwanya thina kesho pia ni siku. Yendoka gukoyera alina ndinge gutiga jeli na nginya tucoke muci murata torokuma warakara jeli no gicoka konyu jeli uria nyonete no ni njui wa mwana na tauro ni tuthie na ni ngukuira ithanduku na kiondo tiga kuga njuge sorry ninguthie kugira mbere jeri ikurundwo ndirega ruoro uguo naguo kuri kurundwo ni very fast na kubali vilivyo na kubali matokeo.
Muthenya wandigire ndionire tarĩ ũndũ njari ndwanina thikũ igĩrĩ mũrata ndĩraga nyũmba terĩ yakwa ndonage hana ngurunga njari ũrĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ o hamwe na tauro nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sorry nĩ ngũthiĩ kugĩra mbere njeri ĩkũrũndwo ndĩrega ruoro. Thank you Fafavito. Oi Mateso Fafavito. Sabadia kũrĩa Kairi sahi ndathiĩ Kairi kwa Mwangi. Muthenya ũrĩa wandigire ndionire tarĩ ũndũ njari ndwanina thikũ igĩrĩ mũrata ndĩraga nyũmba terĩ yakwa ndonage hana ngurunga njari ũrĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ o hamwe na tauro nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sorry nĩ ngũthiĩ kugĩra mbere njeri ĩkũrũndwo ndĩrega ruoro. Dr. Kamagwana na PK wa Musa, how are you doing? Iko machine iragira tũkĩrĩkĩrĩria bani. Kuma mwena wa Magajo Rafu Mago njĩra nũ gũtuĩka wakwa na nywele na maitũguo nĩ mũranyenda maitũguo na cengi ndiranyita nayo ranjarĩria na thimũ ndiranyita ikia ikura nguoya ũrĩa ũgũcinda ikia ikura nguoya ũrĩa ũgũcinda ũbaro nĩ rwao rwĩmbo rũu iya nani ikia ikura bas wenda mũnjĩra nũ gũtuĩka wakwa na nywele na maitũguo nĩ mũranyenda maitũguo aranjarĩria na thimũ ndiranyita nawe ũraria cengi na gĩthũngũ ndiranyita ikia ikura nguoya ũrĩa ũgũcinda ikia ikura nguoya ũrĩa ũgũcinda mama twakana rũciũ na mũndũ wetwa DJ Classics kwa nyumba kesho lakini adie kane gagoka wabere mami wanyu eshepu njega nyingĩ magũrũ make nĩ maspoti nĩarĩ ndonyi thaka ũiyĩtwo maitho twa wendo atũraga kenete gatũma niĩ ndĩmwende ikia ikura nguoya ũrĩa ũgũcinda ikia ikura nguoya ũrĩa ũgũcinda. Asante Vega. Dakika ni 12 toka Malaysia. Kenya bado mahutĩrie roko hutia baba kani ni gani Tony wa Faxi, how are you doing? Ndagĩtarĩ ndũka ũthece cindano ĩniĩ nĩ ndarwarire ĩ mũrimũ wa hiki mũikia ngĩhĩtũka no nginya niĩ ndĩũgũre mũikia ngĩhĩtũka no nginya John arũgama atĩa rĩu nĩ rwaku rĩu rĩu nĩ rwakwa iyo ni yako ni moto sana na rĩ harĩa YouTube rũtirĩ na thikũ nyingĩ toro promote ndagĩtarĩ ndũka ũthece cindano ĩniĩ nĩ ndarwarire ĩ mũrimũ wa hiki mũikia ngĩhĩtũka no nginya niĩ ndĩũgũre mũikia ngĩhĩtũka no nginya John arũgame ti mũhoreru ndakũhũrĩra thimũ ndagĩtarĩ wa ng'ondu geria kwĩhĩkahĩka wona wamahĩrĩria niĩ nguona tangu mairima ona wamahĩrĩria niĩ nguona tangu mairima ndagĩtarĩ ndũka ũthece cindano niĩ nĩ ndarwarire nĩ mũrimũ wa hiki mũikia ngĩhĩtũka no nginya niĩ ndĩũgũre mũikia ngĩhĩtũka no nginya John arũgame. Asante Vega. Maya maitho makwa nĩ monaga mũno nako kanua gakwa ũiyũĩ gagaita mata niĩ nditambũraga nĩ mũka wa mũndũ
Mũirĩtu wa cukuru we ũrĩa wahĩtũka no nginya niĩ njikie mũthĩ ũrĩa wahĩtũka no nginya niĩ njikie mũthĩ ndagĩtarĩ ndũka ũthece cindano niĩ nĩ ndarwarire ĩ mũrimũ wa hiki mũhiki angĩhĩtũka no nginya niĩ ndĩhũgũre mũhiki angĩhĩtũka no nginya John arũgame igua remi ũyũ nĩ mwaganu agathira Orogelesho shida ndio kuna ndwĩrirĩte uwezi maliza uwezi no nginya tue matua maku we magotiga kawe tuwe mwĩhũgũra ũyũ mwĩhũgũra dakika nĩ kũmĩ kĩndũ kĩũru ta mũrimũ wa hiki ũgeragia kwĩruta maĩbura thokarema na nĩkĩo niĩ ndatũitwa ĩhũrĩre ndagĩtarĩ okegerie cindano yare mongerere mbembe okegerie cindano yare mongerere mbembe ndagĩtarĩ ndũka ũthece cindano niĩ nĩ ndarwarire nĩ mũrimũ wa hiki mũhiki angĩhĩtũka no nginya niĩ ndĩhũgũre mũhiki angĩhĩtũka no nginya John arũgame Ona ndagĩtarĩ ũcio nani ũmwĩre oke andore ona niĩ ndĩna kamũrimũ oroka ngwĩra abu hena rũngĩ rũrĩkũ waino atĩrĩrĩ ndĩngũhingũra kanitha tũgathathaie watheru na twarĩkia kĩgoco tũkaigĩrĩra mũgithi ndĩngũhingũra kanitha tũgathathaie watheru na twarĩkia kĩgoco tũkaigĩrĩra mũgithi kau no nyende gũka niĩ huko ndeza kataria gũtuĩka mũmemba wahingũra ũnjĩre takuwa shareholder huko Asirika mũnjoere ahunjia mũnjoere tata no ya gwĩtwo nguona ta yakinya mũthia nĩngũhingũra kanitha tũgathathaie watheru na twarĩkia kĩgoco tũkaigĩrĩra mũgithi nĩngũhingũra kanitha tũgathathaie watheru na twarĩkia kĩgoco tũkaigĩrĩra mũgithi Karai kũndũ kĩorurie rango na kĩgoco wavero na ngita tũnyitĩrĩre kanitha asata wega Karai kũndũ kĩorurie karango na kĩgoco wavero na ngita tũnyitĩrĩre kanitha nĩngũhingũra kanitha tũgathathaie watheru na twarĩkia kĩgoco tũkaigĩrĩra mũgithi nĩngũhingũra tũgathathaie watheru na twarĩkia kĩgoco tũkaigĩrĩra mũgithi waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ no ngero tũmĩtugo twaku ti twega waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ no ngero tũmĩtugo twaku ti twega nĩ ũndũ wa wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo mũrata ũkĩra twakana mwana kwatha mũthigani nĩarĩ camwe ta ngũkwĩra ndamwagaga ae agoro mbaga gũtuĩria mũthigani nĩarĩ camwe ta ngũkwĩra ndamwagaga ae agoro mbaga gũtuĩria nĩ ũndũ wa wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo mũrata Osonta wega wanyathira ale itherũ ũyũ ndarĩ ũru na mũndũ mũrehi wa njukũ wakwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ kũigĩte mũrehi wa njukũ wakwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ kũigĩte nĩ ũndũ wa ũirũ mũrata nĩ ũndũ wa ũirũ mũrata tukimalizia pitch iende juu sasa climax hura cia gũthiĩte igũrũ gũthiĩ igũrũ
tusonge nayo tukimaliza ndakuria undathime na korwo ndurenda wiringiririe maitu wega umaga na muci tondu baba kwire itari mugima baba kwire kindigario aini riuru baba ni wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondu thĩna waingĩhire kwĩ mbere. Santa Vera ndingĩgũra ng'ombe na ndeithie wege ngĩragwo no tukũmũgira njũrie ndoria ngero rũmĩrĩra makinya ng'athia ngarutĩrwo thimbu baba akwire okĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondu thĩna waingĩhire kwĩ mbere. Santa Vega, thank you. Oh yeah. Twakana. Inde. Na nĩ twacerehekera mĩaka 10 ya kuma rĩrĩa ciarĩ akumathire. Usherekea? Ukisherekea ni memorial. Gwĩtagwo memorial ukisherekea atĩa we baba itu? Tũracerekera mĩaka 10 bavanywa huruka. Kuma rĩrĩa mahurũkire. Ni memorial. Kiririkano. Ona kiririkano kĩu. Yes. Twĩna kĩa mĩaka 10. Oleni sana. Mĩaka 10 tu amenyinyi. Tumeni ni baba itu rĩu thaicĩ na mĩaka rĩu tuge nĩ 25. Ni mwana wa ndigwa. No ndugikana mamwanyu ndakĩrĩ ho. Mitu eho. Maitu nyathira eho. Agĩtheke kĩrĩ kũrĩ mwena wa Njavini. Nona ndari na mĩaka 10. Wale class aikotha cindĩ na 20. Wale class ke muda amehiko na class ona ndingĩririkana class 5 na ndari class 5 hau miaka 11 aikotha cindĩ na 20 na 20 ai ndari 20 around 20 years ago tugulale miaka 20 ile guka na waigua guka oriko guka jomo tha ukinyĩtie miaka 30 atinda hau we kĩrũkũrora miaka yako kana ukire gwĩka show igwayo mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩendirio nĩ arata agĩkorwo gĩconoko nĩ andũ tangĩciririe rĩa handũ makwĩre nĩ aragĩthundũra harĩa waconokeire kaya gũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. maingatire wabero woina gĩconoko mwana wa mũthĩni ndangĩgaya ũini Kaya kirehe moini oyo sahi koina macokirie wabero na gĩtĩo kĩnene arĩa waconokaire Ngaya gũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makoinamĩrĩre hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete tacenjomo arĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete no ithuĩ tũtirĩ nderu arĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre Koja ndaigua Jamo kiuga atĩ ndĩ mũhoreri we ndũrĩ na nderu kwanja ũhana thaburia njerũ Koja ndaigua kiuga ndĩ mũhoreri Mbona biũ mũhambo kana nĩ kũhatimũrĩkwo kagoro we mũtige umeachwa atia we stage ke ya dinayo kana no grieving una grief majanjirie rĩrĩ yes twahurũkia mathĩ pole na njĩra nguhĩ arakwĩra wenjwo niki wenjwo nderu mwana kuna kitu kama hiyo Koja mamenya atĩ rĩu nimekũnyitĩrĩra Ngai. Aya basi, thank you sita kwa wavera, tumekuwa naye siku ya leo 1 2 3 kamata Santa Vega kumwe na Wodhaya wavero and the band. Thank you so much mudadu afata muno witikira kumwitana mugatikira gucerera guku nimefurahia. Yes. Asante Vega mathi mwana Wodhaya ri simusalimiane kumara ugatia kumara uga no inoro na koja twalala guku wa utwefia ni utwefia kumuni hatu kuigirira basi kana tuthie team show tuthie show reke moke mukurino agioka haha ri we no gutuma tu mau mena mundu gwitwo
Njuguna wa Wairimu. Wangai tutikarare guku. Tigetekera. Aya basi, thank you so much muthenya wa Thursday ni wa Youth and Talent. Tukimena wa Vero Junior ametufurahisha. Ala utika mashini kidogo mdogo ni siagika kidu itagusege mndege next week. Na iko we hau no ende kunyendana na ithuyo kana utuika artist of the tuika upcoming. Uketukuhe platform ino tulige rwimbo tutafurahia. Sawa sawa? Tutafutana na Father Bogu ama Gordon ama Kwatha. Atatufikia basi tilutagaja tuthie metha-ini ya mohoro na mundu gitwo Anti Fidelis Wanga ngacemani na muthenya wa rucio tuna DJ Classics agima haha ndathie o kairi kwa Mwangi tena wa Werwa Icagai. Bye bye for now. Kesho ni siku jomonya thira thutha ucio show bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. IEBC kuruta mukana wa gukanja ithurano nini cia Olkalau muingi wa gicigo kiu kinyururia itanya riu Kenya kuruta mahitia uteti wa mahaki na uhuthiri wa nyanake na muingi kurio weyumiragie cikaro-ini cia kungania mawoni megie tabarĩra itiganĩte. We'll be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Olkalau. And if that's not enough, we will cancel it altogether. Thirikari niyo ina mubango uyu na ikorwo ndiri na confidence ati ni gushinda ni itikire tene ni tene ithuĩ ni tutuite karau no nginya tugwika githurano na no nginya mahakikishe kwina ugitiri wa kuigana. Taru uria makoretwo magika ri ni kuhakana marahakana na matongoretio ni thirikari. Undu ungi ukoretwo ugituhinyiriria muno ri especially ithuĩ aya nini ni mainstreaming of goonism in politics. The voice of Wanjiku, the voice of Boda Mama Mboga does not find itself in the plan, then it will not find itself in the budget. Ni mathaa mangĩ mega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wanganga. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana wa gũkanja ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau Nyandarua na iria irarĩrĩirio mũthĩ wa aramithi kiumia gĩũkĩte wona ciĩko cia uni wa watho wa ithurano ciathiĩ na mbere. Nĩ mũkana ũrutirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Erastus Ethakon akiuga ni marathuthuria ciĩko cia uheani wa mahaki iria ikoretwo igithie na mbere. Augĩte arĩa mekũnyitĩkana makuruhanĩte ciĩko-inĩ ici megũtacũkĩrio makinya kũringana na watho wa ithurano. In the event that working with the security officials and other stakeholders, if we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Olkalau, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Olkalau. And if that's not enough, we will cancel it altogether. And that will be a very sad day for the citizens, innocent residents, citizens of Olkalau, because they will lose an opportunity to be represented in parliament. Ekwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa honge itiganĩte kĩgiĩ meharĩrĩria maithurano nene cia mwaka ũkĩte, kuria ningĩ augire nĩ mekũnyitanĩra na honge cia ũtuĩria ta DCI na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũtuĩria riboti cia wagarari wa ihoto iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Karau. We have trained our officials, prepared them adequately. So we are ready as a commission to conduct a credible, free, fair and transparent election. But there must be peace for us to conduct that election. People must abide by the rules. People must follow the rules. If the law says no bribery, why should there be allegations or cases of bribery? If the law says there must be no violence, intimidation and harassment, why are we hearing allegations or cases of similar nature? So I also call upon our investigative agencies, some of whom are present here, EACC, on matters of bribery, that's your mandate,
We need to find out what is happening in Olkalau. I also request DCI to also investigate those criminal cases, the human rights people, commissions, and civil society to help us find out what violations are happening there. And of course, the DPP, where there are criminal culpabilities, they must be prosecuted. Na kurumirira mwerekera uyu riu gicunje kia muingi wa gicigo kiu gia Karau ni utaririe kwaga kuiganira na miario ya muikariri giti wa IEBC Erastus Ethacon ya kuga no makaje githurano kinini gia kiumia giukite. Muingi uria waritie na metha itu ya mohoro maugite ino ni njama ya thirikari ya kumauma kihoto kiao gia gigatiba, makiuga ni uigiririki wa honge cia kiugitiri gugatigirira kuri na thayo muthe wa ithurano. Gukiri uguo marauga oni mehaririirie gugacagura mutongoria urio kumarugamirira thiini wa bunge na ni mahitia kihoto kiao kingiunwo. Amaritwa njitagwo Francis Kariuki kuma Ngorika. Turanyita riboti ati ciamani wa IEBC arauga oko Karau guti gukorwo kwina waragania wa githurano kana ngahiha ni cikwenderera na njira yo kureciririo ni mego postpone kana makanje githurano. Ithuĩ mawoni maitũ ni maya, aiko thirikari ndĩngĩhota kũiga ũgitĩri ni kumaanisha onio mabangĩte kurehe wagagu. Ũndũ ũcio ũngĩ, thirikari nĩyo nyene guns, tutigei kuhenania, tutigei gutinda tukirana ngandũ. Thirikari nĩyo ĩna mũbango ũyũ na ĩkorwo ndĩrĩ na confidence atĩ nĩ ĩgũcinda nĩ ĩtĩkĩre tene nĩ tene. Ithuĩ nĩ tũtuĩte Karau no nginya tũgwĩka gĩthurano na no nginya mahakikishe kwĩna ũgitĩri wa kũigana. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njeri na Kariuki. Ithuĩ tũkauga ithuĩ tũtikana imwo kĩhoto gĩa gũgathi gũthurana mweri 16. In fact ona tũroria ciaca cingĩthirĩte agĩkorwo thirikari nĩ ĩrona mbeca cia development, nĩ ĩrona mbeca cia kũgũra gasi, nĩ ĩrona mbeca cia kũgũra tũtarũ, nĩ ĩrona mbeca cia gwaka bara, nĩ ĩrona mbeca cia kũheana handouts kuri andu ikamahe ciringi 2,000 na ciringi 3,000, no mbeca cia gukarugamirira security. Na kĩo gĩcunjĩ kĩa Akenya nĩ gĩkũmithĩtie ũteti wa mahaki ũrĩa ũkoretwo gĩtwarithio na mbere hĩndĩ ya kambeini. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ithurano nini iria ikoretwo igĩtwarithio nĩ cicorete mbica njũru ya ũteti wa mahaki ma mbeca na kũguoyohia mũingĩ ũgĩtongorio nĩ thirikari. Rĩu marakĩenda ona kamĩtĩ ya IEBC ĩtige kunĩra maitho ciĩko ici na erutithie wira watho wa ithurano wa Inaina wa Kamukwa na akĩhinya ici. Muingĩ matũra-inĩ ma Dagoretti nĩ ũkũmithĩtie ũteti wa ciriki na mĩhang'o ya ũthii wa nambere ya ica ikuhĩ, makiuga nĩ ikinya rĩa kuha aikia a kura. Mbica ĩrĩa yonekanĩte matũra-inĩ marĩa makoretwo na ithurano nini gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ tũrorete ithurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Njĩtagwo Bweta-Nyuki wa Kong'o, Dagoretti South. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, tũmi kĩnene gĩa thirikari gũthurwo gĩkorwo gĩa gũ-provide gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, security, gũthondeka mabarabara, gwĩkĩra thitima na wĩra ũcio wothe. Kũringana na ũrĩa tũkĩonete rĩ, thirikari ĩno tuonetio no nginya MP agĩkue nĩgetha maendeleo magĩũke kwanyu. Torĩa tũrakĩonire Olkalau thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ rĩ, marehirwo mũgithi, magatwarĩrwo boti, magacoka magakĩrwo university vocational training, tona makĩheo iratũ na nginya makaheo blankets na makaheo mattresses. Mendekithĩtie aikia a kura gũikara meiguĩte na gwĩthema na mahaki nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathura atongoria arĩa magĩrĩire nĩgetha kũhingia mabata ma ũtongoria mũkinyanĩru bũrũri-inĩ. Ndĩracokereria mendekithia kwĩ Wanjiku tiga kũhũthĩrwo na ciringi itua rĩaku wĩ mũndũ, tondũ ta rĩu niĩ ndĩ mama mboga na ndingiuga nĩ ndakinyĩrwo ndĩ mama kibandaski, ndugaga chapo ngaruga irio na ndirĩ ndakinyĩrwo nĩ ciringi ũteti, no njuge nĩ nginyĩrĩirwo nĩ mbeca ya kũndeithia. Atongoria othe makorwo mena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, tondũ thaa ici arĩa othe mathurirwo matirĩ na wĩigĩrĩrĩki, tondũ ithuĩ twamathurire matũtũmĩkĩre, no rĩu ithuĩ matũmĩkagĩra mũnene ũrĩa twathurire, tondũ nĩ twakĩmũthurire. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma ithurano nĩ marũmĩrĩrwo na gũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho ateti arĩa mangĩagarara watho ũyũ. Na regulation cia gĩthurano rĩ, atongoria especially arĩa mara campaign kũrĩa Olkalau na by election iria ciothe cikoretwo cikuo nĩ makoretwo makiagarara watho wa thurano. Tarĩu ũrĩa makoretwo magĩka rĩ, nĩ kũhakana marahakana na matongoretio nĩ thirikari. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩtũhinyĩrĩria mũno rĩ, especially ithuĩ aikaria aya nini rĩ, nĩ mainstreaming of goonism in politics. Ari na mũico gũtũginotana Inooro FM kuma Dagoretti Ndonyo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo wa Inaina wa Kamukwa. Na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado atongoria a makanitha nĩ morĩtie thirikari kũng'ethanĩra na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũthararia na gũthoga thayũ wa mũingĩ. Maugĩte ikundi ici
ciathiĩ na mbere na kũrerwo nĩ irio icoka kwarehe wagagu bũrũri-inĩ matukũ-inĩ maroka. Nĩ Wacuka Wakĩaria na akĩũratarĩria. Atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mokĩrĩire wongerereku wa tharĩkĩra kanitha-inĩ, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrahotomia wĩyathi wa gũtungata, makiuga harĩ bata nyũmba cihoerwo kũgitĩrwo mahinda marĩ mothe. Nyumba ya maombi ni mahali pa kuheshimiwa, na tungeomba sana wale ambao wanahusika na mambo haya ya nguni waweze kuachana na tabia kama hiyo, kwa sababu tunajua kanisa ni mahali ya amani. Wameingia mpaka sasa makanisa kadhaa, wanaingia kwa mahoteli na kuchukua simu za watu mchana peupe na wanaondoka. Tunaona ya kwamba kuna usalama ambayo sio nzuri. Kwa hivyo tunaomba sana vyombo vya usalama yachukue majukumu na kulinda nchi, walinde watu, walinde mali yao. Oho matetetie unyitani wa migwate kuri mbeũ njĩthĩ, makienda thirikari gutigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahukio kaimana. And we as the church are not happy with the leadership of the police and the internal security of the nation of Kenya. Don't support this thing. If Mr. Kanja is not working, please put another Inspector General of Police so that we can have a peaceful nation. Maugĩte nĩ nginyagia thirikari yarahuke na kũng'ethanĩra na ikundi cia nyanake na iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ mbere ya ithurano cia mwaka twerekeire wa 2027. Tumeanza kurudi katika hizo era za Mungiki na Kayambombo na hizi sekta ambazo zilikuwa zinakozesha inji ya bani. So nisema kwamba kile ambacho tunapanda kama inji kitatuletea matatizo makubwa kama inji nyakati zijazo. Manake mambo ambayo tumeanza kuyashuhudia katika makanisa yakitendeka kupitia hizi goons, our goons, katika ibada za mazishi na katika mikutano ya kisiasa ni indicators mbaya ambazo zimeanza kumulika 2027 kama hinji tumeanza kuhofia. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka Wakĩaria. Ritana nĩrĩikĩtio kũrĩ Akenya kwĩyumĩragia cikaro-inĩ cia kũruta maoni megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtonga wa bũrũri Dr. Boniface Magoha augĩte nĩ kũhĩtũkĩra ciikaro icio thirikari yamũkagĩra riboti ya mendekithia ma tabarĩra iria irendekana hamwe na bajeti iria cikũgaĩrwo, na ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria nao mbeũ njĩthĩ marathingatwo gwĩthema na wĩkinaĩ na ngahĩha makĩhũthĩrwo nĩ ateti. Thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa Gumzo la Uchumi Mashinani, mwandĩki mũkaru ũyũ Ndagĩtarĩ Magoha acemanĩtie na atongoria a kĩndini kuma Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio athingatĩte mũingĩ kũyumagĩria gũtarĩria mabataro na merekithia mao matabarĩra iria marenda thirikari makinyanĩrie. The voice of Wanjiku, the voice of Boda Boda Mama Mboga does not find itself in the plan, then it will not find itself in the budget. The voices that are come from the bottom inform the policies, inform the decisions, and inform the budget. I am the PS Economic Planning. Anything that is not planned cannot be budgeted for. If it is not budgeted for, it will not be implemented. Makohugĩte thirikari ĩtacũkĩtie makinya ma gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria marakinyanĩria na iria maratanya gũkinyanĩria kwĩ mũingĩ. They are appreciating that because of this, the misinformation and disinformation is no longer what it used to be. And you'll appreciate during budget, the recent budget reading statement, the finance bill, there was a lot of propaganda. But because of these initiatives, people were able to ask questions. We are able to clarify what is there, what is not there. Mwandĩki mũkaru ũyũ nĩacokete akoria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthuthura ngahĩha. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ kamishina wa Nairobi ya rũgongo nĩwe Simon Osumba. Vijana wetu, tafadhali tunawapenda, usikubali kutumika vibaya. Ule anakutuma muulize aweke kwanza mtoto wake mbele ndio muende pamoja na yeye. Kama hawezi, jiulize ni kwa nini wake haendi. Tunajua kuna vijana wetu ambao wako kwa sekta ya bodaboda, kuna wakati wanatumika kwa njia zisizofaa. Nafikiri tumefanya mikutano kwa sababu tunataka wakuwe part of ile community policing ya hizi sehemu zetu. Ndio watusaidie wakuwe mstari wa mbele kuhakikisha kuwa sub-county zetu zote kwenye region ya Nairobi iko usalama. Nono kiroro uguo mwandĩki mũkaru wa thirikari cia matũra nĩwe Michael Oikenu nĩũrĩtie kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ. Tuweze kushika familia na kuweza kuongea na watoto wetu. Hasa kwanza wakati msimu wa masiasa na mambo kama haya, kanisa inafaa kuwa kabisa dhabiti kuhakikisha kuwa na preach what is right. Handũ-inĩ Inoro FM, Jetagwo Jathan Kamau.
Igoti nene nĩ rĩrutĩte watho wa ihinda ũkĩhotomia speaker a bunge cierĩ Moses Wetangula wa bunge ya bũrũri na Amason Kingi wa bunge ya Senate kũhũthĩra wabici ciao kũhũra ũteti mwerekera-inĩ wake. Mũcirithania David Iburu augĩte eri aya matibatiĩ kũhũthĩra wabici ciao kũbanga, kwendekithia ona kana kũhũrĩra ndebe mũhũranĩrio wothe wa ũteti. Nĩ cira ũrahandĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Vocal Africa. Rĩu speaker aya erĩ makoretwo makĩriũnga matũra-inĩ makĩhũra ũteti wa kwendekithia thirikari ya Kenya Kwanza. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Kũrĩkĩrĩria mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa aciari a ciana iria ikoragwo na mawathe morĩtio gũthingata ũreri mwega wa ciana ciao mategũcihithanĩrĩria. Hamwe na ũguo, andũ arĩa makoragwo na mawathe no morĩtio meĩtĩkĩre na matigakoragwo na guoya wa kũruta wĩra o wothe. Mwandĩki witũ Francis Madi ũrĩ na ici. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Mombatha, makiuga andũ arĩa makoragwo na mawathe oro hamwe na ciana iria ikoragwo na mawathe nĩ kĩrathimo na aciari nĩ mabatiĩ gũcirũmbũiya na njĩra ya mwanya. Ũyũ nĩ Francis Mũrĩmi wa mĩano kuma Mombatha, ũmwe wa arĩa makoragwo na wathe wa magũrũ. Aciari no ndĩmahoe mũno ndĩmere wathe ti kwĩremwo na matikae gũkua ngoro tondũ Ngai nĩ ũkoragwo ũmũhete kũringana ũrĩa hana. Ndĩmere tondũ takwa aciari akwa nĩ mandeithia ũguo ndarĩ haha ndĩ thaa ici tondũ nĩ nyinuka Ngai nuka rĩngĩ ona ndĩinuka na kamũgate nĩ makenaga. Koguo no ndĩmere aciari mũndũ o harĩ mwana ũrĩa hana ndakamũtene amũkinyĩkithie ikinya nginya ndeka ya mũico. Ndũkanae kũhitha mwana waku atĩ tondũ ena ulemavu. Nĩ ingĩhoya aciari matigatece ciana icio kana matigacige ũru, macige ta ciana iria ingĩ cia kawaida tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩa mwana ũcio Ngai akũheire niki kana akũheire na mũbango ũrĩkũ. Marathiĩ na mbere na kũria arĩa mena wathe onao meĩtĩkĩre na matigakorwo mena guoya wa kũgeria ũndũ o wothe, mũno makĩria maũndũ marĩa mangĩmarehera ũboco. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwĩra takeire na mbe eitĩkĩre ũguo hana na menye kĩrĩa nakĩo kĩnene mũno nĩ muoyo wa ngoro, na ngoro angĩkorwo ringmana nĩ rahuhia wega erutĩre na ethe kaũndũ karĩa gothe angĩka kanini na ndangĩaga ũndũ angĩka kaũndũ kanini kegũtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtarĩ na wathe one kaũndũ kau nĩ kagĩrĩire na nĩ ngũcia no agacĩre. Mũrĩmi agĩthiĩ na mbere na kũruta ritana kũrĩ aciari mathingate ũreri mwega wa ciana ciao, akiuga mathĩna ma ũreri kũrĩ we nĩmo macũngĩrĩirie wathe wake wa magũrũ. Ndia hagũciarwo ndiaciarĩtwo hana ũguo, ndaciarirwo ndĩ mũgima ta andũ arĩa angĩ, no mĩrerere-inĩ ĩrĩa ya ciana cindano iria ithecanagwo cia mbere imwe itahingirie nĩ ũndũ wa kũringana na mũtũrĩre ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩu, ngĩaga hinya wa magũrũ, ngĩcoka na niĩ ngĩĩtĩkĩra, nĩkĩo ndĩhete hinya na ngakorwo ndĩraruta mawĩra itegwĩtigĩra nginya hau nginyĩte. Marĩtwa njĩtagwo John Maina, tũkoragwo na Mr. Mũrĩmi na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wega nake, ndirĩ ndona kaũndũ kana customer okĩte akararamika. Customer nĩ makenaga othe arĩa twahudumia. Njĩtagwo Maina Ngaca, mũrĩmi ndũngĩmota, wauma nĩ atĩa, wauma nĩ gũtwarithia ngari ndarĩ ũndũ atoĩ, na nĩ mũndũ wĩ ngoro njega mũno, nĩ mũndũ wĩ hinya, nĩ mũndũ wĩkĩraga ũmĩrĩru. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti yo kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithĩranie. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie.